Minister wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ atũngire ũregani mbunge-inĩ ya Senate rĩrĩa maseneta ngwatanĩro ya Azimio maumũrũrũkire na kũrega kũmũthikĩrĩria. Senator Kajwang gĩcanjama gĩkĩ gĩtumũkire thutha wa Speaker Mason Kingi gwĩtĩkĩria Kuria thiĩ na mbere na gũcokia ciũria ona thengia wa ngwatanĩro ya Azimio gũkorwo nĩ ĩrandĩkithĩtie mũtaratara wa kũmũrĩka mĩtugo ya Kuria thutha wa mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtuhũka na kũruma nyũmba cia mohoro. And my fear is that the CS is going to use this privilege of appearance before the Senate to cleanse himself of the accusations that are contained in that motion. Therefore, Mr. Speaker, we in the minority side are objecting to his presence in this house. He should be stood down until we dispense with the motion of censure against him. Igeria rĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa Senate Aaron Cheriot rĩa kuharu nake mahe Kuria mweke wa kũmaarĩria nĩ rĩringire ihiga na thutha wa itua rĩa Speaker maseneta Azimio mauma nja. Our colleagues in the minority side have never taken time to listen to any particular cabinet secretary, but today they want to stop the rest of us who want to continue holding the executive to account as is constitutionally expected of us as honorable senators in this house, Mr. Speaker, to stop that particular process. I do not believe is fair on their side. Ona kuri uguo Kuria nĩ athire na mbere na gũcokia ciũria cia maseneta igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa kambuni ya thirikari ya Kenya National Trading Company na makĩria itemi rĩrĩa nyitĩte harĩ kũgũra irio kuma nja wa bũrũri kũhĩtana na kũhamba kwa mathogora ma irio gũkũ bũrũri-inĩ. This country has allowed through a gazette notice importation of 1.4 million metric tons of maize to address the issue of maize shortage and the skyrocketing price of unga, which was as high as 250 by the September last year. Agicokia kĩũria gĩa Seneta wa Laikipia John Kenyua kana kwarĩ na ngukumi ũgũri-inĩ wa maguta ma kũrĩa kuma nja wa bũrũri ta ũrĩa nyũmba cia mohoro ikoretwo ikĩonania. Kuria ugĩte kũrĩ na kambuni 5 iria ikoretwo igĩthamaka ũthondeki-inĩ wa maguta ma kũrĩa na nĩcio iracogera njũkanĩro iria imũgũmĩire igeri-inĩ rĩa kũgitĩra biacara ciao. The reason that there is the outcry in the media is that, in my honest opinion, is noise sponsored by these 5 companies which have stated, which have continued to enjoy monopoly, which are using the profits they have made historically to fight our efforts to bring down the cost of living. Honorable CS, those allegations, if we cannot prove them, kindly drop them. If you can prove them, go ahead and give us factual basis of those allegations. Makiaria nja wa Senate, maseneta nĩ makũmithirie Speaker Kingi makiuga nĩ agararire mĩtaratara ya mbunge na ningĩ marĩ na cira mandĩkithĩtie igoti-inĩ wa kũregana na maminista gwĩkinyia mbere ya Senate gũcokia ciũria no na kũrwo watho ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtie matingĩtĩkĩra gũthikĩrĩria Moses Kuria. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu Kuria akoretwo agĩikanĩria mĩario na nyũmba ĩmwe ya mohoro nginyagia akinya kũruta mũkana kũrĩ honge cia thirikari tigacoke gwĩkĩra manĩrĩra macio nyũmba-inĩ ĩyo ya mohoro ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ mũng'ethanĩro na nyũmba cia mohoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.